Nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa ũheani wa wheelchairs na indo ingĩ kũrĩ andũ matiganĩte arĩa marĩ na mawathe mwena wa Kenol, kaunti-inĩ ya Murang'a, ũteithio ũrĩa ũrutĩtwo nĩ gĩkundi kĩa Goal Setters Foundation. Na kwĩyumĩria kwa andũ arĩa marĩ na wathe na njĩra nene makĩenda kũgunĩka na ũteithio ũyũ kũrarehe mbica ya bata mũnene ũrĩa ũrĩ kuo na ũrĩa ũrabatara kũheo ũritũ mũnene, amu andũ agima matanyihĩire 70 na ciana 10 nĩ meyumĩrĩtie gũteithĩka. Need ya ite ici nĩ nene mũno, and most especially need ya ciana iria nyingĩ itũraga ciĩhithe manyũmba, ciana iria nyingĩ ciatigĩirwo manyina tondũ gũtirĩ mũthuri ũciaraga kĩonje gĩaciarwo mũthuri nĩ eherera, na ciana iria nyingĩ itarĩ na mũndũ ũngĩmateithia tiganie nawe. Mũhiano mwega wa kuonania bata ũyũ nĩ Fatuma Yusuf, ũrĩa wĩna wathe wa magũrũ na moko na akoima o kaunti-inĩ ya Garissa thutha wa gũkinyĩrwo nĩ ũhoro wĩgiĩ ũteithio ũyũ. Kuma Garissa rĩu nĩ ndĩroigire no mũhaka ndĩmũrehe gũkũ na nĩgetha heo wheelchair na nĩgetha thimwo maũndũ mothe na nĩgetha keheo wheelchair ĩrĩa ĩmwagĩrĩire. Ng'ano cia arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ nĩ ciihoru, magĩtarĩrio ũrĩa makoretwo magĩthĩnĩka nĩ kwaga wheelchairs. Na kwa mũhiano Mĩrĩ Wanjirũ, ũrĩa nĩ cũcũ wa kairĩtu kamwe ka ũkũrũ wa mĩaka 13 kuma itũra-inĩ rĩa Mariki gĩcigo-inĩ kĩa Maragwa, karĩa gacereirwo gũthoma nĩ ũndũ wa wathe wa magũrũ. Andũ a wendi mwega mandeithĩrĩria gũthoma cukuru ya boarding. Tondũ rĩrĩa nĩ nguagwo nĩ nduthi. Ona harĩa akiumaga rĩ, akuagwo nĩ nduthi. Tondũ na rĩrĩa kwĩna ndoro rĩ, nduthi ndĩngĩthi. Makuagwo nĩ nduthi magatwarwo na magacokio. Ona rĩrĩa kwĩna ndoro rĩ, kwĩna mbura matingĩthi. Grace Njoki wa Mwaũra, ũrĩa nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi kĩu kĩa Goal Setters Foundation, aratarĩria atĩ makoretwo magĩteithĩrĩrio nĩ gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri-inĩ wa Amerika na kĩrĩa kĩũĩkaine ta Living with Hope, na ũteithio wa wheelchairs, na ningĩ bata ũgathiĩ ũkĩnenehaga makĩria. Na tondũ nĩ njũĩ andũ nĩ merutagĩra kũnyitana mathĩna ma andũ, no tũrie mwĩtĩkie kũnyitana hamwe na ithuĩ na tũgerie kũmakinyĩria matũra-inĩ marĩa makoragwo, tũnyitane na organizations iria irutaga wĩra ta ũyũ. Ningĩ no njũrie andũ arĩa mathuragwo nĩ ũndũ wa andũ a mawathe, makinya mawabici-inĩ macio mathuragwo, let them loud the voice ya mabataro mao, na mũndũ ndakanariganĩrwo atĩ ndathurirwo nĩgetha aheo taitũ. Athurirwo na akĩheo opportunity ya gũtungata andũ aya na gũtwara mabataro mao kũrĩ metha iria cingĩmateithia. Ngĩribotera Kameme TV kuma kanitha-inĩ wa ACK Cathedral mwena wa Kenol, kaunti-inĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Muthoni wa Gĩtaũ.